Atĩ gũtirĩ andũ a hũra ũmwe, marĩ atumia kana marĩ athuri, magĩrĩire gũkorwo maikarĩire makĩria ya gĩcunjĩ kĩa igĩrĩ harĩ ithatũ gĩa iturwa cia ũtongoria, cirĩ cia gũthurwo kana cia gũthukĩrwo. No watho ũcio ona thengia wa ũtaari waheanirwo nĩ igoti rĩa Supreme Court nginyanagia na rĩu ndũrĩ watuĩka wa gũkinyanĩra. Maũndũ macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora. Nditi ya atumia arĩa mareka kambĩini nayo, nĩ tuonete mĩario ĩkoretwo ĩgĩikio rũrenda-inĩ nĩ Mheshimiwa Moses Kuria erekeirie mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara mĩario ĩna ũrathoni na atumia ũkona nditi ĩrĩa mageragĩra mũndũ agĩgatuĩka nĩ agĩa na gĩturwa gĩa gũthurwo. Tũgũkorwo tũkĩrora macio no tũtanakinya hau rĩ, Reke nyambe ngũririkanie ũhoro wa mũcere. Eh, nĩ wega ũgĩthiũrũrũka kũrĩa guothe ũrathiĩ kũhang'a ũgatigagĩrĩra nĩwamenya ĩ nĩ ndĩ na kĩndũ ndĩrĩrĩa hwaĩ-inĩ. Eh, thiri nĩ mũcere wa pure Jamii Pure Mwea Pishori Rice, mũcere ũkũrĩtio kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, ũkũrĩtio na gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩkĩro kĩnene mũno, na ningĩ ũkaharĩrĩrio na njĩra bacĩrĩre. Rĩu nĩ marakũhereire ofa ĩrĩa yambĩrĩirie hĩndĩ ya thigũkũ, matininĩte tondũ nĩ mararirikana wĩna nditi ya gũtwara mwana cukuru, mena mũcere o nduka yothe ya Naivas ĩrĩa ũkũingĩra no ũheo ofa ĩno, kiro ĩmwe marendia 250 handũ ha ciringi 300, kiro igĩrĩ marendia ciringi 490 handũ ha 600, na kiro ithano, bagiti ya kiro ithano maramĩendia ciringi 999 handũ ha ciringi 1500. Wĩigĩre nĩ ũndũ wa rũciũ, na ũngĩenda kũgũra mũcere ũyũ kwa wĩingĩ no waranĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Alex wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice. Rĩu ndĩrenda kũingĩra nyite ũgeni ageni akwa arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia kũrigania na niĩ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Rosemary Muthoni na mwena ũyũ Kĩnuthia, na kũrigania nake twĩna Nyambura Muthoni onake, karibu sana. Mũndũ ũgwĩtwo Rosemary nĩ mũteteri wa mwathanĩre mwega kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na gũkũ bũrũri-inĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Nyambura nake nĩ ũmwe wa harĩria maũndũ kũrĩa kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Karibuni sana. Twambĩrĩrie na Nyambura tondũ maitũ etagwo Nyambura. Nĩ wega. Karibu sana. Geithia mwĩroreri no mwĩre happy new year. Kamera yaku nĩ ĩno. Ngatho, mwaka mwerũ mwega. Nĩ ndĩramwendithirie mwaka mwerũ mwega ona inyuĩ, Kameme, the whole fraternity. Ha marĩtwa ngetĩka Nyambura wa Muthoni. Sorry, kũrĩa gwitũ kwega nĩ kũrĩa county 021 Metumi Ndigi Magũrũ, handũ hetagwo Kĩgumo constituency, ndũnyũ ya Mũthithi. Na o toguo wauga, ndĩ member wa kũrĩa Jubilee and most importantly ndĩ part of the secretariat ya presidential campaign team ya Dr. Fred Okengo Matiang'i. Kũrĩa Jubilee nĩ mũciĩ, kĩama gĩa atumia, kĩama kĩa youth, nona in general tũtimatiganĩirie, yeah. Karibu sana. Ngatho. Ah, Rosemary, kamera yaku nĩ ĩrĩa. Geithia mwĩroreri. Mũrĩega arerori, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Rosemary Muthoni Kĩnuthia. Happy New Year. Happy New Year. Kameme family, nĩ ngenete gũkorwo ndĩ haha. Niĩ nyumĩte Kiambu, Ruiru constituency, Mwĩhoko ward, na niĩ nĩ ndeheanĩte kũrĩ andũ a Kiambu. Ũyũ nĩ mwaka mwerũ, maũndũ nĩ maingĩ Kiambu, na ũkĩambĩrĩria nĩ wagweta ũhoro wa andũ anini, anake aitũ, airĩtu aitũ, mathĩna marĩa twĩnamo Kiambu, na ngaiga maũndũ nĩ maingĩ na maũndũ na wĩra nĩ ũrĩa ũtambĩrĩirio, koguo kwĩna wĩra mũingĩ mũno wĩ mbere itũ. Karibuni sana. Na twambĩrĩrie nawe Rosemary. Kũringana nawe harĩa tũrore tũrũgamĩire ũtongoria wa atumia na gwĩtĩkĩrĩka na kũhĩmbĩrio kwaguo, ũrawona na njĩra ĩhana atĩa harĩa tũrĩ? Nguga idea ĩrĩa atumia, wĩra ũrĩa atumia marutĩte gũkinya harĩa makinyĩte nĩ wĩra ũkoretwo wĩ mũritũ mũno. Na gĩtũmi kĩa kwarĩrĩria ũhoro wa ũtongoria wa atumia rĩ, nĩ tondũ rĩngĩ Akenya nĩ maikarĩte makona atĩrĩrĩ, mĩaka mĩingĩ mũno rĩ, nĩ athuri makoretwo me harĩa mbere woka nĩ ũtongoria. Na ũhoro wa atumia kũingĩrĩra space ĩyo ya ũtongoria nĩ atĩ twaigĩte atĩrĩrĩ, ũrĩa tũrathiĩ na mbere rĩ, tũtirĩ na fast enough, impact ti nene ũrĩa tũngĩenda, na nĩkĩo ũrona atumia aingĩ nĩ maraingĩra leadership. No ngaiga atĩrĩrĩ, ona kũritũhaga rĩ, mũtongoria nĩ mũtongoria regardless of gender. Na ngaiga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa atumia mekĩte rĩ, ĩngĩkorwo ithuĩ nĩ tũrenda gũkorwo twĩ alternative leadership rĩ, then nĩ twagĩrĩirwo tũkorwo tũkĩra Kenyans atĩrĩrĩ, aya nĩ atumia arĩa macagũrĩtwo, ũũ nĩguo mekĩte mĩaka ĩyo yothe. Ũngĩringanisha ũtongoria wa atumia rĩ na ũtongoria wa athuri rĩ, ithuĩ twĩ haha na nĩ twĩkĩte 1 2 3 4. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ Kenyans harĩa marĩ nĩ mekuga atĩrĩrĩ, Mũtumia angĩtongoria rĩ, he maũndũ tũrona magĩka, hena tofauti ya mũndũrũme na mũtumia agĩtongoria, na twĩna evidence 1 2 3 4. No kuga nĩ tũingĩre leadership atĩ to tũrĩ atumia na twĩre andũ aitũ tũrĩ atumia matũcagũre rĩ, tũtarĩ na concrete evidence atĩ ũtongoria witũ nĩ tofauti rĩ, gũtirĩ ũndũ tũgũkorwo tũgĩka. Nĩ hakoretwo he haritũ kwĩ amwe mokĩte mbere itũ, he maingĩ mekĩte, no na tũgĩtuĩkaga atumia rĩ, ihoya rĩakwa ndĩnyihĩtie atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩ mũtumia wĩ hau na nĩ ũramenya wĩ ũtongoria-inĩ, make a difference, make an impact. Reke Kenyans matige kuga atĩrĩrĩ, aca, reke korwo ĩ straightforward atĩ atumia nĩ mareka impact, niĩ ngaikĩria mũtumia kura tondũ nĩ nyonete ũrĩa ekĩte. O ũguo tu. No reke andũ matige gũgũcagũra tondũ wĩ mũtumia, nĩ magũcagũre tondũ wĩ mũtongoria ũra make tofauti maica-inĩ mao. Yes. Nyambura, we woni waku nĩ ũrĩkũ? Nyambe therie atĩ we are not fighting to be leaders. Atumia, actually, we are naturally born as leaders, and naturally ithuĩ tũgĩciarwo, waciarwo wĩ gender ya the female gender, we are leader by nature. Kaũndũ kangĩ nguga nĩ he saying mũgathe Uhuru wa Kenyatta augaga that history is very important, ĩtwĩraga harĩa tumĩte, harĩa tũrĩ na harĩa tũrorete ta bũrũri. Ũngĩrora even before independence, atumia played a very critical role in the fight, in the struggle and fight for independence. Mĩciĩ yaroragwo nĩ atumia, athuri me kũrĩa mũtitũ, athuri matwaragĩrwo irio nĩ atumia. Koguo it's not a competition atĩ nĩ tũrenda kũmenya atumia they can do better than men. We have proven time and time again atĩ ithuĩ atumia tũngĩ, when we are entrusted with leadership, naturally nĩ tũkũ deliver. Na ona ũngĩthiĩ ũrore kũrĩa party ya Jubilee, tuhetwo, women actually nĩ mahetwo kipaumbele very much, tondũ ona ũngĩrora our incoming the incoming women rep Kiambu County, Angel Mbuthia, the national youth league wa Jubilee nĩ mũtumia. Other, chair, other seats that twĩnacio thĩinĩ wa Jubilee, atumia nĩ mahetwo and they've done tremendously very well in the party and maũndũ-inĩ ma bũrũri. Ona ũngĩrora thĩinĩ wa thirikari ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta, nĩ ahete atumia itĩ nyingĩ mũno. And did we see change? We really saw change. Koguo it's not a competition atĩ nĩ kũng'ang'ana tũrang'ang'ana atumia maheo itĩ kana matikaheo. Ithuĩ we will fight for our spaces if we have to, tondũ we can also, we agree that our patriarchal system thĩinĩ wa Africa and even Kenya sometimes nĩ tũgucagia na thutha, but at the end of the day nĩ tũronania atĩ atumia mena ũhoti, they are capable, mena interest. Na mutumia atongoria muciĩ, muciĩ nĩ wagĩra. Kwaga mutumia gũtongoria muciĩ, muciĩ nĩ wora, kana atĩa? Akĩrĩ thayũ. Nĩ weka wega wa gweta ũhoro wa kĩama kĩa Jubilee, na tuoe ciama cia gĩũteti irĩ ciothe na tũkwambĩrĩrio hau harĩ we. Nĩ kũheo mweke wa nginya decision making kana no kuonekana tu iturwa icio kĩu tũragaire ng'ania ng'ania Wanjikũ Njeri? Decision making, atumia nĩ maheagwo mweke ũkĩaria kuma harĩ ũrĩa atĩ nĩ tũrona maũndũ, tũrona ta rĩu tũrarĩ na press conference mũthenya wa ira ya kĩama kĩa Jubilee, na warora nĩ ũrona. Ũrona atĩa? Eh? Ũrona atĩa? Arĩa mararia rĩ nĩ Mheshimiwa Kioni, Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa the other deputy party leader, yes. No, ona kwĩna ingĩ, I think, no ũrĩa citaraposto ciothe, but even women were given a chance to speak. But to uga in terms of decision making, oftentimes ũroraga thĩinĩ wa parties and even other setups, even corporate, women are there to be seen and not to be heard. But for Jubilee, our input is very important. Ta kũrĩa presidential campaign team ya Matiang'i, actually women are the Decision makers. Yeah, not necessarily decision makers, but they are part and parcel of making decisions. Oh, Dr. Fred ũkatũrie, hey, tũrona twĩke ũũ, what do you think? Ta niĩ ndĩrarũgamĩrĩra maũndũ ma youth and women in the secretariat. Koguo ti atĩ nĩ it's a foreign concept tũrarehe, nĩ ũndũ ũra happen thĩinĩ wa Jubilee Party. Atumia nĩ tũretio mawoni, na ti atĩ nĩ gwĩtio, we are given space. It's not that nĩ tũrarũa tũheo kamweke ka kwaria, nĩ tũraheo naturally na tũkaria na mawoni maitũ magekĩrwo hinya. Ta mũthenya ũyũ ũngĩ nĩtwarĩ haha Keno kanitha kũ launch harĩa kanitha along Meru Highway, na twathire kuo na nĩtwarĩ nĩtwaumagarĩtie Dr. Fred Okengo Matiang'i. So it's ha parties ingĩ ndingĩaria mũno, no Jubilee nĩ yonanĩtie time and time again. Niĩ ndaingĩrire Jubilee in 2021 and all along nĩ tũkoretwo Jubilee na nĩ tũhetwo mĩeke twĩ youth, twĩ ta atumia, and we are so proud of that. Koguo Atumia nĩ mahetwo mĩeke thĩinĩ wa Jubilee Party. For other parties, I cannot say on my end, but it's something that we can do, na arĩa mahete atumia vipaumbele nĩ monete change. Nĩ ũkuona ta atumia mahetwo mweke wa gũtua matua ciama-inĩ cia gĩũteti? Niĩ nguga ũũ, tũtiagĩrĩirwo tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa atumia kũheo mweke. Acio maramũhe mweke ũcio rĩ, mahetwo nũ? Nĩ ene ciama, tondũ ciama nĩ irĩ ene. Nĩma no ngoria atĩrĩrĩ, ũngĩrora voting ĩrĩa tũkoretwo nayo, warora raini, andũ aingĩ makoragwo a Ya gũikia kura nĩ atumia. Nĩ atumia. Nĩkĩ kĩratũma tuge tũheo mweke na nĩ ithuĩ tũikagia kura na twĩ 50% ya Kenyans? Nĩkĩ kĩu kĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ atumia nĩ maheo mweke, nĩ matũheaga, nĩ matũhete itĩ? Nĩ acio maraheana itĩ? Ta njĩra ũmũthĩ ũyũ, na nĩkĩo ngũcoka hau njuge atĩrĩrĩ, tũrĩ atumia hena kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo kũrũa biũ, atĩ ndĩraingĩra ũteti ndĩ mũtumia mũtongoria. Yagĩrĩirwo gĩkorwo atĩrĩrĩ, ndĩraingĩra ũteti ndĩ mũtongo Mũtongoria. There is a very big difference. Hena difference nene mũno. Mũtumia. Ndĩraingĩra ũteti ndĩ mũtumia mũtongoria na ndĩraingĩra ũteti ndĩ mũtongoria. Ngũrani nĩ ĩrĩkũ? Ngũrani nĩ rĩrĩ, wambĩrĩria kuga ndĩraingĩra ũteti ndĩ mũtumia mũtongoria rĩ, already ũra confirm kũrĩ andũ, by the way, ndaingĩra ndĩ mũtumia. What comes first, nĩ ũtongoria kana nĩ ũtumia? So waingĩra ũguo, nĩkĩo ũraigua tũkiuga atĩrĩrĩ, twaingĩra tũrĩ atumia rĩ, ene kĩama icio rĩ, nĩ matũhe kamweke ga kwarĩria ũhoro, nĩ matũhe space. Maratũhe space nĩkĩ? Nĩ ama mahete o ta hũra mbica rĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ mũtumia okĩre aige ũũ, kĩama kĩa Jubilee, kĩama kĩa DCP, tondũ tũraria ũhoro wa United Opposition, kĩama kĩa Wiper, gũkorwo na kĩama kĩngĩ within the United Opposition, kĩama kĩa Martha Karua. PLP. Nĩwanyita kĩama, na tuge atĩrĩrĩ, twĩna kĩama gĩa atumia, twĩna NGOs nyingĩ mũno cia atumia, twĩna Ministry of Gender, twĩna affirmative action. Nĩkĩ gĩtũmaga tũtigaikare ũguo twĩcirie atĩrĩrĩ, gĩkĩ kĩama nĩ kĩama gĩa atumia, atĩ woka hau ndũkwĩra mũtumia ũngĩ, ĩ tũheni kamweke, tondũ mũrĩ atumi na nĩ inyuĩ majority of the voters? Hena ũndũ tũkoragwo tũgĩtigĩra gwĩka, na ũcio nĩguo tũtũmaga o thaa ciothe tũ ciothe tũkoragwo tũkĩthaithana tũheo space, tũheo itĩ, tũheo funding. Twĩna mathĩna maingĩ mũno ma kũrũĩrĩra. Twathiĩ ground nĩ tũraharacwo, but tũtirenda gũikara nyũmba itũ, tũtirenda gwaka nyũmba itũ tũrĩ atumia, tũrenda gũthi nyũmba ciene tũkarĩrĩre kũu ũrĩa mataratũhe kĩ. Ndũngĩũka gwakwa ũnjĩre ũrenda space ĩigana atĩ, nĩ ni ngwĩka atĩa, nĩ ni ngũgũbanga, tondũ wĩkũ ingĩkorwo twĩna what it takes tũrĩ atumia. 50% of the voters nĩ atumia. Then nĩkĩ kĩgiragia atumia magĩtacũkia ikinya rĩu rĩa wĩtĩkio na ma embrace maũndũ macio, mauge nĩ ithuĩ rĩu, gĩkĩ nĩ gitũ? Generation ĩrĩa ĩraingĩra rĩ, niĩ ndĩrarũĩra gĩtĩ kĩa Kiambu Women Rep 2027, na njikarĩte nĩ njĩkĩte ũguo for the last 6 months, na o ũrĩa ndaiga atĩ niĩ ndiraingĩra ũtongoria-inĩ ndĩ mũtumia, ndĩraingĩra ũtongoria-inĩ tondũ ndĩ mũtongoria. Ha ũtumia, ha gũkorwo mũtumia na gũkorwo mũthuri, na nĩ aiga gũtirĩ competition, but if you bring ũhoro wa atumia first, then you are already bringing, nĩ ũrenda favors, ti favors. Nĩ wanyita? Na nĩ ũkuona generation ĩno ĩraingĩra 2027, especially breed ya andũ anini na atumia, will be a totally different generation, tondũ niĩ ndigũka gũkwĩra ũhe kamweke, nĩ kũrũĩra ngũrũĩra, tondũ ona we ndĩrakũhoya ũhe kamweke rĩ, kĩũria kĩnene nĩ wohetwo nu. Nĩ wanyita? Ũndũ ũngĩ very important, and this is challenge to us tũrĩ atumia, 2013 rĩ, nĩguo constitution yambĩrĩrie kũruta wĩra, kwarĩ na ũhoro wa two third, na nĩ wa mention ũhoro wa two third gender. Nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twa achieve two third gender rule. No ta hũra mbica tũikarĩte haha. From nowhere nĩ twareherwo a different population, nĩ tuge andũ 47 women reps, atumia atheri 47 in parliament. Do you know what that means? That acio 47 na arĩa marĩ ho, ĩyo nĩ impact nene mũno. I do not understand nĩkĩ nginya ũmũthĩ ũyũ tũra struggle ku achieve two third gender rule, and I'll tell you why. Tondũ already nĩ tũkoragwo na victim mentality. Nĩ ũrenda ũheo ka favor ũtanaingĩra siasa, nĩ ũrenda ũheo funding ũtanaingĩra, atĩ hena mwanake ũrathiĩ na bodaboda agĩcaragia kura, no we ndũngĩka ũguo, ũrenda ũreherwo V8 ũhaice igũrũ wĩke, no hena mwanake kĩ Wĩ magũrũ. Tondũ nĩkĩ hakiri yaku already wĩ mũtumia wĩna vulnerability ciao. We need, as women, if we have to achieve two third gender rule, nĩ tũmĩ achieve, tũthiĩ ground, governors mathiĩ ground, MPs mathiĩ ground, MCAs mathiĩ ground, marĩa atumia tũrũĩre itĩ ici. Nĩ tũtige kuga nĩ watho ũgũtũteithia kuona two third. Reke Kenyans mamenye atĩrĩrĩ, ndaigĩrĩra vote yakwa, ndaigĩrĩra mũtumia ngĩmenyaga tunaenda nĩ ekũgitĩra na agitĩre rũciaro rwakwa, tondũ ena ruo rwa mwana. Kwĩragwo atumia metha, no nĩkĩ kĩratũma ndũramũikĩria kura ũkĩmenyaga ena tha? Hena kasoro na kau nĩko twagĩrĩirwo twarĩrĩrie, yes. Tũgĩcoka harĩ we Nyambura, ũguona tarĩ mathĩna mau rĩ, one nĩ aria ũhoro wa vulnerability, political violence, kũrĩ na ona kĩhũthanio na kĩnyararano gĩgũka, hena mathĩna ma kĩmbeca tondũ no ũrĩbatara. Mathĩna maya mũtumia kũ navigate atĩa? Number one, twambe tuthondeke support system even from the family, tondũ let me give you an example that they correlate to us here. Niĩ kĩroko njũkĩire around 4:30, ndaharĩria breakfast, ndaharĩria mwana athiĩ thukuru, ndeharĩria, ndakinya haha. Wewe ũkera nĩkĩ wĩkire kwĩharĩria gũka haha? So that itself alone nĩ ĩrakuonania atĩrĩrĩ, struggles citũ nĩ tofauti, expectations ciaku thĩinĩ wa mũciĩ and even the society at large nĩ different na ciakwa. So it's not a matter of ati vulnerability, ati women are weak. We are not weak. It's only that we have a lot of responsibilities iria twĩ nacio tukuĩte mĩgongo, atĩ tũgĩũka, as much as nĩ tũroka ta mũtongoria ĩ, you're also carrying the burden of being a woman, which is not a bad thing. Koguo kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũgũ support atumia na nĩ we support also each other. That is very important. Tũnyitĩrĩre atumia each other, and even you as the male gender mũtũnyitĩrĩre na tũkorwo na a fair playground, tondũ ndirikanaga in 2022 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na party nominations, maũndũ maingĩ thĩinĩ wa Jubilee Party, twararaga Jubilee House ĩrĩa harĩa banga-inĩ. Twararaga kuo, tũgatinda kuo. For us women, our bodies are built differently. Nĩ tũkũhota gũikara ũguo thikũ igĩrĩ ithatũ, no nĩ gũtũkinya handũ we need a rest. But for you guys, mũgũikara wiki, no gwĩthamba, gwĩkĩra nguo, we go back to normal. So we also have to agree that we are built differently, but that ndĩratũma atĩ we are treated special in a special way. Na no ngugĩte atĩrĩrĩ, we suffer from a patriarchal system in Africa and even in Kenya. Ti kaũndũ foreign. Ground thaa ici ũngĩthiĩ atĩ niĩ nawe we are on a fair playground, andũ nĩ tũrĩ ithuĩ niĩ nawe nĩ tũretia gĩtĩ kĩa ũteti, people will be like, "Hey, aca, nĩ tũhe njamba ĩno." Not that you're overqualified, nĩ marona, "Hey, mũtumia ũyũ nĩ ekũhota maũndũ marĩa mothe mamwetereire, no ekũrora mũciĩ." Na even in politics, mũndũ akĩrũgama, tũngĩrũgama nawe, tũgũthiĩ tuge nĩtũrenda kũrũgama governor wa kũrĩa Murang'a, niĩ nawe, nĩ kũria, "He, Nyambura, wĩna mũtu, wĩna mũthuri, wĩna ciana?" But for you that will not be the case. So we have to also understand that odds see against us, but we will not complain. What we will do is nĩ tũgũ fight na nĩ tũkumĩra na tũnyitane guoko na tũkorwo twĩ thĩinĩ wa structures iria ciratũ support ta Jubilee Party. Kũu kwĩna inclusivity na support in terms of finances, in terms of relationship building and all these other places. Ũngĩrora kwĩna ciama na tũtegũgweta marĩtwa, even in 2022 we rĩatha wĩingĩre hau wĩ ta mũtumia. Andũ mageragio maũndũ very shoddy. Nĩ ũkũigua atĩ anga, oh, tũcemanie harĩa ũguo kamũkawa fulani, ruta mbeca fulani na you don't have that financial muscle, but nĩ tũcarie a very good support. Let us set up very good support systems, that is being the parties and also the community, the society, and even at home. Mutumia akuga nĩ ekũrũgama gĩtĩ, ndũkamwĩre rĩu ciana ũkũrera thaa cigana. Nĩ asupportwo na aheo hinya, na ũngĩhota given kumfund, do that. So it's something that we can achieve. Itanacoka hau rĩ, Muthoni akĩaria nĩ akorwo aria ũhoro wa ũrĩa atumia matasapotaga arĩa angĩ. Itatĩ cia atumia, excellent. Kamweretho, excellent. Gũkinyaga mũkandurũra-inĩ gwakinya nĩ support ya gĩũteti. We nowe maybe angĩtwĩra, tondũ maybe nĩ experience ĩte ũguo, but for what I know and the women that I've interacted with, regardless of mĩena, the other day we were supporting Martha Karua akĩ launch PLP, you know. No, but gwakinya nĩ harĩa kũgũrũ kũrahutĩria rami wega rĩ, nĩ harĩa twathiĩ gũthurana. Angĩkorwo nĩ ma nĩ ndĩramenya mathĩna marĩa tũthiĩte rĩ, nĩ njũĩ ona mũmbunge ũrĩa tũrarĩ nake, mũndũrũme ũratũtwarire rĩ, reke twambe tũgerie ona ndĩ njoki, reke support Nyambura. Nĩ gũkinyaga haraini gwakinya hau support ĩkahana ta yora. Support ndĩũraga. Nĩ ĩdipendaga na ũrĩa ground ihana, na ti ũndũ atĩ atumia matirenda gũ support atumia. Tũngĩrora ta 2017 elections ya 2017, harĩa mwena wa Kasarani twarĩ na Maciga Kuya na nĩ atuĩkire MP na nĩ arutire wĩra mwega. Kũrĩa gwitũ Kĩgumo twarĩ na Wangari wa Mwaniki. So it's not that atĩ atumia matirasupportana. Atumia nĩ marasupportana, but as much as kwĩna friction ĩyo ya ciama, coalitions, even forming coalitions, tondũ rĩu angĩkorwo Jubilee tuge nĩ gakorwo na Nyambura akĩenda kũrũgama gĩtĩ fulani, na the other party, in the united opposition mena mũthuri, so for them to agree on a specific candidate in the united opposition, kwĩna that challenge. Not atĩ atumia matirasupportana, but what we are also doing is sensitization of atumia can do better. We have a track record. Atumia, we've had the likes of Wangari Maathai, Martha Karua, Wangari wa Mwaniki. Atumia nĩ aingĩ mahetwo ũtongoria na maga perform. Koguo it's something that we are also doing. We also engaging in a lot of civic education gũkũ ground. Twĩkuo mũno, nĩ tũreka civic education, civic engagement, nĩgetha tweherie that brainwash that has been there atĩ atumia this, atumia that, but they're just needs and misconceptions, but we're going to deal with them in due time. Okay. Tũgĩcokereria harĩ we Rosemary, warora maũndũ ta marĩa marahanĩkire kũrĩa Kĩgumo kwa Nyambura a week ago, na nĩ wauga ũhoro wa vulnerability ĩno, wĩ mũtumia onawe korwo nĩwe ũndũ ta ũcio kũhanĩka, nĩ ũkwamba kuoya holiday ya wiki 2 kana 3 ũkarikabe maũndũ ta maya namo rĩ, mũtumia ekũmabaci atĩa? One, gwĩthamba nĩ kũruta nguo. Wanyita? Koguo ũkĩingĩra nĩ ũramenya nĩkĩ wagĩthiĩ gũkora. Yes. Ũngiuga nĩ ũgũthiĩ gũtuĩka mũndũ wa mjengo, tondũ opportunities for all, ndũngĩthiĩ hau uge ndĩ mũtumia, ndikuoya ihiga, ndigũikia mũthanga, reke niĩ ndũmagwo kũgĩra gaciko. Nengereria. Nengereria. Nĩ ũranyita? Wanyita? Nĩ aiga ũhoro wa uniqueness. Na uniqueness ya athuri na atumia is very loud, it is clear. No nĩguo wombirwo matofauti mau maitũ ma mĩre rĩ, you can't blame you, you can't blame me. Niĩ ndũngĩ blame tondũ ndĩ mũtumia, ndekorire ndĩ mũtumia. Nĩwanyita? Ĩĩ. So what mũndũ agĩrĩirwo eke rĩ, uniqueness ĩrĩa ndĩnayo rĩ, kĩu kĩna ndĩnakĩo kĩna hinya rĩ, I exploit the best I can. Weakness ĩrĩa ndĩnayo rĩ, I suppress it the much I can. Nĩwanyita? Warora ndeto icio waria cia kũu rĩ, ta rĩu mũirĩtu ũcio rĩ, ũyũ ũhoro wa bario ya mami wa Gakuya rĩ, ũngĩrora wega na nĩ twarie ma, mamenya ma nĩ ĩtũmaga Mũndũ athi na mbere, tondũ ũngĩhenia ũgũtũra hau. Mũirĩtu ũcio aria rĩ, nĩ wamũguthire? Nĩ atumia kana nĩ athuri? Kũmũruta hau, Nĩ nĩ twaria. Nĩ athuri. Nĩ ndonire metho akĩmũnyita ũũ amweherie. Nĩ kwarĩ na atumia kũu? Kwarĩ Nĩ wonire mũtumia wokĩrĩe kũmũgutha? You understand? Magĩrĩire gũkorwo hau kũmũgitĩra. Tondũ Mũthoni angĩarũgamire, nĩ wanyita, na nĩ maramenya, tondũ nĩ makĩaragia, gũtirĩ hĩndĩ Mũthoni athire akiuga ũrĩa aigĩrire, na gũtirĩ atumia mamenyaga ũrĩa egũthiĩ kuga. Ici nĩ siasa, thiĩ ũthoge. Nĩ wanyita? Mangĩarĩ stand by atĩ akiuga ũrĩa araiga, ngorwo nĩ amũrengo ũcio wa ũcio ũngĩ rĩ, makorwo me hau andũ a mbere gũmwĩka atĩa? Ta hũra mbica hĩndĩ ĩrĩa akinyire hau, atumia mamũthiũrũrũke, athuri magĩũka rĩ, already ena nĩ athiũrũrũkĩirio nĩ atumia makĩmũru. Ndeto ici arambĩrĩria kuga cia kuga atĩ nĩ ya sexual harassment rĩ, korwo nĩ atumia 10 marĩ nake rĩ, makana nĩ mahenire, hena mũndũ ũngĩ amũkuhĩrĩirie? Hapana. Ĩyo nĩyo weakness itũ. Ũkeruta ũgetwara harĩa mbere, ndũrebanga ũrĩa mũthuri angĩebanga, arabu kĩndũ gĩa gwĩkĩkĩra rĩ, ũka play victim. Nĩwanyita? Because we unajua umeingia siasa, nĩ ũramenya kwĩna sexual harassment, na sexual harassment ndagĩka ĩno, reke ngĩkũhe ndeto to ya atumia, nĩ ũraigua ũhoro men are getting harassed left, right and center. No ingĩra first njokere wĩ mũtongoria, jipange ukienda, then ũhoro wa mũtumia ũgakorwo se ũkamenya tondũ ndĩ mũtumia rĩ, ndĩ vulnerable mwena ũyũ na ũyũ na ũyũ, ngwĩgitĩra atĩa? No ti gũthi kũndũ kĩndutho atĩ rĩu nĩ ndathi mjengo, nĩ ndoya ihiga atĩ tondũ ndĩrenda gwaka, ũkaigua mũgongo weka ka. No blame mũndũ mũgongo weka ũguo? Aca. Ndũgwĩbange, nĩ kaba ũgĩthiĩ tizi ũkamenya ona kuoya ihiga rĩ, mũndũ ndoyaga ihiga magũrũ me mũndũ oyaga ihiga magũrũ mekĩte atĩa, nĩguo ũkahota gwĩka atĩa? Support. Kujipanga. Na noguo tũkũhota kũwin leadership ya atumia, tuingie hii siasa tukiwa viongozi, ũgebanga accordingly. Kĩndũ kĩaigwo metha-inĩ ndagĩka ĩno, ũhoro wa united opposition, tũtiramera aca, ithuĩ tũre aa ndio hii yetu na mare na kwathiĩ ũguo atĩ maige ongorwo nĩ erĩ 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 atĩ, ah, hii itafanyika gĩkĩ, hii tunaleta chini. It is not a request, should be a demand, because you are equal participants in that, on that table. Unless tuingie tukijua hivyo, we will always be begging. From 2013 you beg, you beg, you beg. Ta njĩra andũ the core principles of united opposition nĩ igana nĩ how many women do we have there? No Mheshimiwa Martha. No Mheshimiwa Martha. Nĩma out of the united opposition, no Mheshimiwa Martha. Ta njĩra atĩrĩrĩ, no mĩ ndiguo ndĩiga nĩ twĩre ma nĩguo tume minyororo ĩno ya gũtũraga twĩhenagia. Mheshimiwa Martha rĩ, Gachagua akĩigĩrĩra numbers, tondũ election nĩ numbers, ndũkariganĩrwo election nĩ numbers, andũ aitũ. Honorable Rigathi aigĩrĩre numbers. Jubilee, Uhuru ana numbers awekelee. Kalonzo oke na milioni ciake awekelee. No ũngĩ Matiang'i, who else, who else? Nĩ tuge acio Natembea. Natembea akuja aweke. Ndũkariganĩrwo matiraigĩrĩra kanua, maraigĩrĩra numbers. Nĩguo mũkĩoya karamu rĩ, muge 1 2 3 4, we have 15 million locked. Ĩtiguo mageka? Ĩtiguo mageka? Mathakaru akaigĩrĩra numbers irĩkũ? Let's talk, let's be honest. She is my role model. I love the way she does. I love the ability she has gwĩka indo head on without thinking. Na nĩ kuga wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arũmĩrĩri kũna a PLP. No no anyita so tondu aya nĩ mara na ndakwĩra election nĩ numbers, and you agree? No, yeah, true. It is numbers. Acio nĩ moka, nĩ maigĩrĩra, nĩ maigĩrĩra, nĩ maigĩrĩra. Mũtumia ũyũ wĩ united opposition rĩ, angĩũkĩra aige numbers, akaigĩrĩra ũ? Nĩ cia atumia. Irĩkũ? History, the evidence, evidence, evidence nĩ gani? Female voters. Tondũ Gachagua e hau, ũyũ nĩ wa Jubilee. O, tondũ nĩ female voter rĩ, nĩ wa Martha Karua kana nĩ wa Jubilee? Is a good question. Nĩ kĩũria kĩega. You get what I'm saying? You need to have numbers, and that is what I was talking about. Why can't ta rĩu Martha Karua nĩ arabrandire party, nĩwanyita? Yes. From NARC to PLP, apart from changing color, what else? But I wish even reformed that this is a woman party na andũ registration nĩ 100% atumia, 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 atumia. This is our members. Agoka igĩrĩre funding yothe ya K na K inamwagwo hapo. Focus women, focus. Martha Karua nĩ agoka na ĩke atĩa na igĩrĩre sai, tondũ nĩ part of the united opposition, akaigĩrĩra kĩ? Nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, tũrenda nĩ tũheo acio maramũhe rĩ, nĩ tondũ mena numbers. Namba icio rĩ, nĩ gũcaria macarĩ. Macarĩtie. Ciaku rarĩa gũcaria nĩkĩ wĩ mũtumia na nĩ inyuĩ 50% of the voters? Hard questions, truthful questions. Reke tuone kana Nyambure na anja yacio. Ĩyo nĩ a very intense conversation that we should have as a agenda. But dynamics are changing. Dynamics nĩ ciracenjia thĩinĩ wa siasa. The traditional way of politicking nĩ gũcenjia. Nĩmwona ground ũrĩa ĩhana the past 2 years, nĩmwona ũrĩa ground ĩhana. Youth nĩ ĩrokĩra, atumia nĩ mareyũkĩria. Actually, thaa ici tũngĩrwo who are vying, actually atumia they'll be nĩ aingĩ mũno arĩa maravie. Even the people that I know, arĩa itoĩ, who are in other parties. So nĩ tũkwĩyũkĩrĩria. Dynamics nĩ ciracenjia ũrĩa siasa, ũmenye tene siasa yarĩ. Even I even salute Martha Karua because she has fought for her space. Ti kũheo, yageria kũheo. Cũcũ anjĩraga in the 90s atĩ magĩthiĩ ndũngĩahingũire bengi wĩ ta mũtumia, no mũhaka ũthiĩ na mũthuri na etĩkĩre. So there are a lot of things that they have fought for that ithuĩ ithuĩ the younger generation we have not struggled with. Koguo niĩ I usually say that Martha Karua and even the likes have really set the pace for us as women in politics. We cannot ignore that. But hĩndĩ ĩrĩa o mahũraga siasa, the dynamics were different. As much as nĩ mararũĩra siasa, they also guoko kũmwe gwĩ siasa, gũkũ kwĩngĩ kwĩ against, nĩwe areji protect tondũ onake nĩ arahũrwo mbara. So the dynamics are changing in 2027, in 2032, na nĩ tũgũkorwo na ground as women and youth pia. So we appreciate that kwĩna challenges icio na nĩcio citũmĩte tũkinye haha tũrĩ, tondũ if it was a walk in the park, tũtingĩrĩ haha. But the constant battle for these positions, for these changes, to that gender rule, a lot of this we are proud that nĩ tũraciona rĩu. Na I believe in 2027, in 2032 and even in the near future, we'll even have a woman president in this country. Koguo it's a very sane conversation we have. Twagĩrĩirwo twĩte kamũcemanio mwa mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari ti mũroki. Koguo twagĩrĩirwo twĩte kamũcemanio, tũikare thĩ, twĩyũrie he rĩu tũgũthiĩ atĩa na mbere kuma haha, ĩni. Nĩ mweka wega mwagweta Mheshimiwa Martha, na ũngĩrora na atumia arĩa angĩ a Mheshimiwa Ngiru, Mũtigairĩ Wangarũ wa Maathai, atumia acio othe, Phoebe acio othe nĩ kwĩrũĩrĩra merũĩrĩire na marĩ na mĩrũgamo. Na rĩu ũndũ ũcio nĩguo nĩ ũrathiĩ ũgĩcenjagia, ũgakora atumia arĩa maraingĩra ũteti-inĩ ithaa rĩrĩ rĩ, nao matirĩ na principles icio cia atumia acio marĩ nacio. Hihi ndiũĩ kana nĩ tondũ wa njĩra ĩrĩa hihi mũndũ agereire kana nĩkĩ, no ũgakora Martha ona ũmũthĩ ũyũ Martha andũ no matetaga she's too firm, no ũgakora mwena ũrĩa ũngĩ mara tũrathiĩ tũkĩongagĩrĩra numbers, no firmness ĩgathira. How do we manage this also? He kaũndũ twerirwo kũrĩa Jubilee. Twerirwo politics is about interest, personal interest and public interest. But oftentimes anasiasa aya twĩnayo, especially thirikari ĩno, most of them matongoretio nĩ personal interest, not public interest. So that ĩyo, that sets apart people in politics, leaders in politics. Koguo twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, atongoria aya ĩ, are they driven by public interest or personal interest? Are they led by ideology or snap of fame and whatever? Tondũ ona ũngĩrora ta 2022, when we were doing the elections, a lot of women nĩmagereire a lot of hardship. Ona ta Wangari wa Mwaniki, macio wa Gakuya magire gũcoka simply because o nĩ marũgamire na Jubilee, makiuga tũtirauma Jubilee. No acio angĩ mathamire magĩthiĩ ciama iria citarĩ na ideology, ciama no propaganda na whatever, nĩ maingĩrire. But so we have to also ask ourselves, nĩ nĩkĩ gĩratũ drive? Nĩ personal interest kana nĩ public interest? Nĩ ideology kana nĩ propaganda? Nĩ development kana nĩ siasa citarĩ na njĩra? So when we have that, nĩ tũgũikara thĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, ehe, so thaa ici ũgĩthiĩ gũcagũra mũtongoria 2027, we ũracagũra mũtongoria nĩkĩ? Nĩ tondũ e kĩama famous, kana nĩ tondũ ena track record ya gwĩka wĩra, kana nĩ tondũ ena manifesto njega? Niĩ ũguo nĩguo ingiuga. No ngũcokerie kĩũria kĩu na gũkwĩra ũũ, akina Martha Karua makĩũka rĩ, na akina Wangari Maathai rĩ, na Phoebe na ao, they had one thing in mind: gũcenjia platform, gũcenjia foundation ĩrĩa yarĩ ho ya ũtongoria. Wanyita? Na reke ngĩkwĩre, kwĩragwo atĩrĩrĩ, nyũmba yothe ũngĩaka ũkorwo ndũnathondeka foundation wega, hatirĩ ũndũ wa weka. And foundation is the most expensive ũgĩaka nyũmba. So na gũcenjia system ĩrĩa ĩtũraga nginya ĩ thakame-inĩ itũ, it required serious commitment and aggressiveness. Nĩwanyita? O macaragia gũcenjia system, kũlay a foundation ya atumia. Nĩwanyita? Ĩĩ. That is what they were doing. It was not for them, but it yarĩ ya rũciaro rũrĩa rũroka. Arĩa me thutha witũ rĩ, nĩ magakora tũmathondekeire foundation, no kuoya makoya nyũ. Na nĩkĩo wonaga Martha Karua, every people maigaga rigid like nĩ ũũ, tondũ it required that kind of a character gwaka foundation. Wona Wangari Maathai rĩ, andũ matiakumĩtie ũhoro wa mĩtĩ na ndũ na ndũ. Ngwĩciria mĩtĩ ĩrĩa yarĩ kuo yarĩ by default, tondũ aguka itũ nĩ ma na cũcũ nĩ magocete mĩtĩ na environment na tũ streams twa maĩ narikani kũ maĩ ũcio makũrĩte moyo ũguo. Wangari Maathai agĩũka akĩona atĩrĩrĩ, imũndũ ici ciraingĩra rĩ, itirĩ na ũritũ wa kũmenya environment nĩ kĩndũ gĩgũtũhe livelihood, nĩkĩo kĩratũgitĩra. Nĩkĩo igaga atĩ when you destroy nature, it destroys you. Wanyita? We okire gũcenjia foundation ya environment na akiuga ndarega kũmĩrũĩrĩra na ndĩ wothe, Kenya ĩno ĩgakinya handũ ĩke atĩa, andũ mambĩrĩrie gũkua nĩ ng'aragu, ndiũĩ nĩ gũtirĩ maĩ na kĩ. So her focus was laying a foundation. Hĩndĩ ĩrĩa ũraka nyũmba, mwene nyũmba ĩyo ĩrakwo akoragwo hau foundation ĩgĩkorogwo, akoragwo hau nĩkĩ? Tondũ nĩ amenyaga haha hathiĩ ũru, nyũmba ĩno no ĩgwĩka atĩa? No ĩkũmomoka. So that is the difference between those women and us. Now I will acknowledge hena milestone tũmĩkĩte ta atumia, but are we firm enough atĩ tondũ nĩ twathondeka first floor, nĩ twekĩra o nĩ meka foundation, ithuĩ nĩ tuoka haha nĩ twathondeka ĩtagwo atĩa concrete ĩno, shutter. Shutter. Ithuĩ twĩ hau rĩ, have we made it in such a way arĩa megũka rĩ, nĩ makona handũ, tondũ ithuĩ nĩ tũrũgamĩrĩire foundation rĩ, nĩ maka hau nĩho thĩna ũrokĩra? Because one is that tũthiaga ũũ, tũtirĩ na focus ĩrĩa ya kuga atĩrĩrĩ, we are doing it for generations. We are saying, "I'm doing it for myself." Nwanyita? Na sifanyi generation ta ũrĩa o Nĩ mekire. hakwa. Nĩ hakwa. Na nĩkĩo ũrona tũkĩyumbayumba, nĩkĩo ũrona nginya to that gender rule ndĩngĩnyita. Gĩtũmi nĩkĩ? Tondũ tũtirekĩra generation, tũtireka foundation kĩrĩa litũ ĩyo wega atĩ andũ no marũĩke atĩa, atumia angĩ no meke atĩa. Merũgame ho. No, na nĩkĩo kuona ta rĩu a good example rĩ, hĩndĩ ĩno ya ma taxation rĩ, mũndũ ũrĩa wokire kwanĩrĩra, ũrĩa wahũrire biringi ya kuga sanitary pads nĩ ciongererwo tax, nĩũĩ nũ? Eric Omondi. Aman. A man. Na twĩna atumia 47 plus me mbunge. Me mbunge. That tells you what ĩyo twaiga ĩ haha rĩ, it is not strong enough. Nĩkĩo ũrona ithuothe nĩ tũroka kũrũgama. By the time results nĩ cia announcewo, ũgakora tuma 100 nĩ 10 mahĩtũka, tondũ foundation yeka atĩa, inamomoka. Arĩa marakĩnyitĩrĩire cuma nĩo matigagwo ha. That is our problem. Okay, ndĩrenda tũguthũke nduka-inĩ ndagĩka ĩmwe. Nĩweka wega warehe ũhoro wa two third gender rule. Mwĩroreri, nyambe ngũririkanie ũhoro wa mũcere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice, mũcere ũkũrĩtio kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na njĩra ya ũbacĩrĩri mũnene mũno na ũkaharĩrĩrio na njĩra ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Hĩndĩ ciothe waingĩra Naivas ũyũ, Naivas supermarket, nĩ ũgũkorwo ũkĩgũrĩra mũcere ũyũ. Na to Naivas peke yake, ona nduka ĩyo ĩ hau hakuhĩ nawe no ũthiĩ ũmorie kana marĩ na mũcere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice. Ũngĩenda kũgũra mũcere ũyũ kwa ũingĩ kana gũtuĩka mwendia waguo, no aranĩrie na Alex wa Jamii kũgerera namba ya thimũ 0700 081 115, 0700 081 115, ũkorwo ũkĩaranĩria nake. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Tũgĩcokereria Nyambura, nĩ twareherwo ũhoro wa two third gender rule. Kũrĩ na andũ makoretwo makiuga gĩturwa gĩkĩ kana one tũtihotete ku achieve, ona twĩna itua rĩa kana advisory ya Maraga, former chief justice, akiuga ona mbunge nĩ unconstitutional. Gĩturwa gĩkĩ nĩ gĩthiĩte gĩgakinya handũ ta gĩtangĩkinyĩrĩka, two third gender rule gĩtangĩkinyĩrĩka iturwa-inĩ cia gũthurwo, na ona gũkinya handũ andũ makambĩrĩria kuga ona nĩ itiganwo gĩkĩ ũhoro wa gũthura, nĩ tweherie gĩturwa gĩkĩ kana kuga ũhoro wa gũkinyia two third gender rule. Ũngĩrora mbunge cia county, o mwaka wa gĩthurano nĩ tũnominĩtaga MCAs hakuhĩ 800 ma kĩndũ, tũkĩgeria kũ balance namba ĩrĩa ya two third gender rule. Bata waho agĩkorwo nĩ twatarĩrio nĩ Rosemary haha, atumia mokire a Mheshimiwa Ngiru makĩiga mũthingi, nĩ twakinya haha igũrũ, arĩa mareka andũ a gũthondeka rento njega na cuma ya nditũ mambia gwĩkĩrĩra ya mbaũ cingĩrĩo nĩ mũthũa. Hena bata wa gũthiĩ na mbere na gĩturwa gĩkĩ kana gũthingatithia two third gender rule ũhoro-inĩ wa ũtongoria? Ah, nĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo tũkoretwo nayo ĩ, have we felt impact ya gĩturwa kĩu? Of course we have, na ikĩro imwe tofauti. Mwena wa Murang'a no ũkorwo na impact different na wa Kiambu and even the country at large. But twĩyũrie atĩrĩrĩ, what approach can we use now better? Tondũ tũtikuga atĩ nĩ tũkweheria gĩturwa kĩu. It needs a lot of referendum and everything. Nĩ hinya tũkũmongerera ĩ, kana nĩ funding tũkuongerera atumia nĩgetha hinya wao ũkĩiguo ĩ, kana nĩ kĩ? No tũtingiuga atĩ nĩ tũkweheria gĩtĩ kĩu. It's very important, and with back to our patriarchal system in Africa and Kenya, nĩ tũ women really struggle to get elected. That is so true. Ciama ciothe, what Jubilee noyo tũrageria mũno, but when you look at other parties, women really struggle. Na andũ metĩkĩtie atĩ women are there to be appointed, not elected. Koguo tũgĩthiĩ atĩ nĩ harĩa kũrũra ũguo ground, atĩ tũthiĩ twĩre andũ nĩ kũhoya kura, kwĩna challenge nene mũno. So what we can do is, mwaka ũyũ tũrorete wa gĩthurano, to make sure atumia arĩa mekumĩra nĩ twama support and we can achieve the two thirds gender rule. No ũrĩa tũngĩiga interest citũ kando, tuge thaa ici tũrarora ũrĩa Wanjikũ arenda, nĩ tũgũ achieve that. I know, nĩ 15 years katiba since the new constitution and we are still struggling. This is a minor issue actually. So I am of the opinion that ciama cingĩtĩkĩra, tondũ tũtingĩtuĩka ignorant atĩ tũtigũbuata ciama, ciama cingĩtĩkĩra ci empower women in the parties, cimahe nominations, not that they wanapewa in a special way, but cimahe in a free and fair manner regardless of their gender, tukinye harĩa gĩthurano atumia meyumĩrie na mathurwo, we can achieve that. But we also have to tukorwo na approach different, tondũ ũmenye andũ metĩkĩtie atĩ women rep nĩ ya gũ support atumia. No, it's not. Atumia, youth and people living with disabilities and even the marginalized people. Koguo tũngĩ ndamenya gũkũ nja, ona actually women rep ĩfacagwo na a lot of backlash nĩ arũme, tondũ metĩkĩtie itĩ ici nĩ cia atumia, but it's not. He's supposed to cater for youth, women, people living with disabilities and the marginalized communities. Koguo tũngĩhota gwĩka sensitization and civic education harĩa ground, mamenye atĩrĩrĩ, tũtirathurwo ũyũ tondũ nĩ mũtumia atĩ ekũrora maũndũ ma atumia peke yake, athuri nĩ moikio nja. Nĩ ara it's for the betterment of the society. Nĩ tũgũthiĩ na mbere. We kuona atĩa ũhoro wa two third gender rule? One, niĩ ndĩ mũtumia wĩtĩkĩtie that hatirĩ kĩndũ gĩa burĩ, na kĩrĩa ũkaheo burĩ mwene no akagĩra na akagĩra bigger and better. That is one. Ta rĩu nĩwona kuga tuongerere atumia, nĩ tuge more funding, ingĩkorwo ndĩ gwakwa nyũmba na ndirĩ ndĩreka tuo maũndũ makwa rĩ, nĩ ndaheo nomination, nĩ ndaheo wĩra, reke njuge nĩ wĩra, nĩ ndaheo wĩra, na wĩra ũcio ndaheo ndĩ nominated rĩ, ndũrĩ na impact tondũ nĩ MCA aigana na maca, na moyagwo atumia o nĩ ũndũ wa two third gender rule kũ balance, karibu 90% nominated slots nĩ atumia. Nĩ ma Atumia. Nduma na wĩra, nĩ waheo wĩra wa kũ kujenga mũingĩ, kũrora mũingĩ, na bado wĩra ũcio waheo rĩ, bado ndũrĩ na impact. Nĩ atĩ ũngĩ ũngĩkwo, nĩ twaheo 47 seats tũrĩ atumia. Nĩ wathiĩ mbunge, nĩ waigua hena tax cirongererwo nĩguo cikorwo budget-inĩ, nĩguo maũndũ mageka, ũkĩmenyaga biũ tax ĩyo yongererwo rĩ, hena mũtumia wĩ handũ ũkahinga wĩra. Nĩwanyita? No nĩ wakira. Nĩkĩ kĩngĩ ũngĩongererwo na wĩ a member of parliament ũ create impact? Hatirĩ. Twaiga ũhoro wa civic education, gũthiĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ, wĩra wa women rep nĩ 1 2 3 4, ko tangĩmonia we wĩ hau, ũgathiĩ ũgeta mayuthi, niĩ ndĩ women rep, nĩ mwanjagũrire na mandate yakwa rĩ, nĩ kũrora yuthi, no ũũ, no ũũ, no ũũ, no ũũ, no ũũ nĩguo tũgwĩka na budget ĩyo nini ihetwo. Andũ aya nĩ marenda civic education, ũgakorwo ũgĩka atĩa ũkĩmonia? Tondũ we wĩna wĩ ũkaima hau ũgathiĩ kwa marginalized, ũkaima hau ũgathiĩ kwĩ PWDs. Andũ aya nĩ mekũmenya gĩtĩ gĩkĩ kĩa women rep kĩna maũndũ mau matatũ. Group ici tũra social issues ici twĩ nacio rĩ, ongorwo nĩ anake aitũ njohi rĩ, e hau, ongorwo nĩ ciana rĩ, e hau, ongorwo nĩ atumia rĩ, e hau. Hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũkamwĩra, ũgathiĩ kũmwĩra gĩtĩ kĩa women rep wĩra wake nĩkĩ, tondũ nĩ arona, nĩma nĩ arona kitu mtu anaona, you don't have to explain. Nĩwanyita? No tondũ tũtireka ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka na gĩtĩ kĩa women rep, nĩkĩo andũ maraiga atĩrĩrĩ, kĩeherio, because it is a unnecessary expense. No tondũ kwĩna ĩna importance rĩ, kaĩ tũtangiuga atĩrĩrĩ, we tũtige kulalamika, we slow down on complaining, na arĩa meho ndagĩka ĩno rĩ, nĩ marute wĩra ũrĩa magĩrĩirwo marute. Ta rĩu ũrĩa gwitũ Kĩambu rĩ, tondũ twĩna women rep rĩ, ndigũkũhenia, niĩ nyumĩte civil society, niĩ ndingĩkwĩra ũndũ ũmwe ndĩ ndona ona gwitũ Rũirũ ngamuona. Ndigũcio na campaign yokire gwitũ. No korwo ndũikaraga Rũirũ rũcio. Nĩwanyita? Ndĩrakwĩra niĩ njikaraga Mwĩhoko ward in Rũirũ. Nĩwanyita? Na ngurubu iria ciothe ciĩ kũu niĩ ndirĩ ndaigua, na ndĩ mũndũ wa civil society, ithuĩ nĩ ithuĩ tũthiaga ground, ona nĩ tũĩ nĩkĩ ũrĩaga hwaĩ. Nĩ ũranyita? Ndũiguĩte ũndũ ekĩte? Nĩ ũranyita? Atirĩ. Thiĩ theta Juja, enda uingie 1 2 3, thiĩ Thĩka. Ona kũheana na indo. Nĩkĩo maraiga atĩrĩrĩ, atĩ ona kĩ Kũheana indo. Reke ngwĩre, wĩra hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha nĩ ndakwĩrire wĩra wa MP, ũhoro wa kũheana indo nĩ any other business. No ũthiĩte mũcemanio mũgakorwo na agenda cianyu, arabu ageka any other business. Ũhoro wa kũheana indo ũkoragwo AOB. Nĩwanyita? It is not what you're supposed to do. Na nĩ ndakwĩrire women rep last time maũndũ make Na mũmbunge MP is exactly the same oversight, kũrora thirikari ĩreka atĩa, ĩratũmĩra mbia atĩa. Ũngĩrora thirikari ĩno ĩkuo ĩraiya. Think of anything. Nĩ ũraigua women rep akiuga ũrĩa cukuru itarĩ na mbia, ũrĩa kwĩna magoti manene, biacara cia andũ. Nĩ ũrama kwĩ mũndũ ũiguĩte akĩaria icio? Nĩ ũrĩ ũraigua maũndũ marĩa thirikari ĩno women rep akĩaria? Ũcio nĩ wĩra wake. Two, representation. Nĩ maita maigana wonete ũrĩa twĩ nake Kiambu akĩrũgama parliament akĩaria ũhoro wa Kiambu? Njĩra rĩmwe. Mĩaka ĩyo nĩ yathira, nĩ igana? Ĩrorete ĩna. Ĩrorete ĩyo. Njĩra mũthenya ũmwe arũgamire akiuga, akĩaria ũhoro wa Kiambu. Representation. Njĩra. Ndamũthekagĩra. Ai, wĩ mũtire haha, mĩaka ĩna nĩ yathira. Njĩra nĩ rĩ ũramuona. Three, legislation. Njĩra nĩ mbirũ cigana ũcio witũ wa Kiambu arĩa athiĩ agatwara. Niĩ ndirĩ Nĩ maũndũ ũthuthurĩtie. Ai, ndĩrakwĩra ndĩ civil society. Gũtirĩ ona ĩmwe. Niĩ nĩwona niĩ njikarĩte haha no ngwĩre 1 2 3 4 petitions na memos ndwarĩte Senate, ngatwara county assembly, ngatwara parliament. No ngwĩre 1 2 3 4 5 na evidence. No ũkorwo ndũtwaraga, no ũkorwo nawe ciarehwo iria ciarehwo ũcangagĩra wega biũ, no ũkorwo akorwo mwena wa gũcangĩra. Rĩu rĩu reke ngĩkũhe ndeto, ngũkũhe a very good example. Nayo nĩ njũĩ ndikana nĩ mwabitire, and it was ona hĩndĩ ĩyo ndiarĩ ona hatirĩ ũndũ wa siasa warĩ mũtwe. Hena rĩmwe twarĩ na sodomy ya mwana, aigire nĩ asodomaizwo, we akiuga Aquinas nĩwanyita, na mwana ũcio nyina akĩhũrĩra. Tũgĩka demo haha Nairobi. Ndeto icio twaririe, tũgĩthiĩ Kenya National Human Rights Commission, Kenya, Kenya National Human Rights Commission. KNHCRC. Aca, ĩyo ĩngĩ, K Kenya Human Rights Commission. Yes, ĩyo. Tũgĩka tũgĩka presa, na ndĩrakwĩra ũũ, ndeto icio cioirwo nĩ Martha Twitter, cikĩoywo nĩ Kabando wa Kabando. That discussion tũtwarehire thĩna mũno. No imagine ũtwarĩte mwana waku, mwana wa form 1, agathiĩ gũcodomaizwo cukuru. That thing was discussed in parliament, in parliament, na hĩndĩ ĩyo na ndiarĩ mwa siasa. It is taking things because children are vulnerable groups, na school should be a very, nĩ handũ nĩ security ya ciana. Hĩndĩ ũthiru ũneane mwana waku rĩ, ũmũrerete rĩ, arabu ũigue maũndũ ta no mĩona ũmũ nĩ ngoma. That thing was Kĩu nĩ gĩko discussed in kĩna parliament. magigi, Nĩwanyita? kĩagĩrĩire gũkũmithio. Ume hau ũhoro ici ũraigua cia SHA, shu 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 shi shi SHA rĩ, cia thibitarĩ rĩ, niĩ na network ĩngĩ ĩtagwo Kiambu County Empowerment Network, nĩ ni chairperson wa Kiambu County, tũgoka ithuothe NGOs tũga form network. Ũhoro wa SHA ĩno ũrona rĩ, twathire tũgĩtwara assembly, and I can tell you, ũngĩrora document ĩrĩa twatwarire na ĩrĩa mokire nayo, three of our recommendations were taken in. Ũhoro wa mĩgũnda Kiambu, land rates, nĩwaiguire nĩ kũratuĩka freehold nĩ kũrĩhĩrwo. Niĩ nĩ hũrĩtwo harĩa Kiambu twĩna network ĩyo itũ ĩ Kiambu County Empowerment Network in conjunction na BMI Muge Mashinani, harĩa tũkĩrũĩra mĩgũnda ya andũ a Kiambu, tondũ rĩrĩ nĩ andũ aigana megũ mekũ mĩgũnda yao ĩkuoywo atĩ tondũ ndũrĩhĩte. Wĩna ĩka ta 3, nĩ ũramenya value ya mĩgũnda ya Kiambu, ũheo percentage onokorwo nĩ 0.1, na hĩndĩ ĩyo rĩ, no menya no ũkorwo na mũgũnda na ndũrĩ na mbia ĩno ĩ ũguo. Wagũtigĩrwo. Nĩ wagũtigĩrwo mĩgũnda ĩyo ndĩgũthiĩ. Twathire kũmĩrũĩrĩra haha Kiambu. Koguo to nginya ũkorwo na kĩrĩa na mweke nĩguo ũthiĩ mathĩna ma Kiambu nĩ Niĩ no maingĩ. ngũhe 1 2 3 everything, nginya MCA allocation iria cia mirioni 10. Ndarĩ county assembly ya Kiambu ngĩarĩrĩria ũhoro ũcio. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, tondũ ndiarĩ na hinya na, na wĩra ũyũ wa government rĩ, na ndĩ nja rĩ, acio me thĩiniĩ rĩ, nĩ funding ĩrĩkũ marenda? Haya, ndĩramenyithio mathaa maitũ nĩ gũthira marathira. O mũndũ na ndagĩka 1 ya kuga ũhoro. Nyambura. Ah, okay. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kamweke gaka ga gũtwĩta gũkũ. Ah, Kameme nĩ mũciĩ. Karibu. Kaũndũ ingĩenda tu kũririkania Akenya, kwĩna wĩyandĩkithia wa kura ũrathiĩ na mbere. Although kwĩna suppression ya andũ kuoya kura, especially in Mount Kenya, ndiũĩ nĩkĩ. Na gũkũ Nyanza andũ maragĩrwo mũciĩ moe kura, no gũkũ mlima kwĩna suppression ya voter registration. Koguo andũ maumĩre na sensitize jirani yaku ũcio mwĩnake hau oe kura. Na tũririkane, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũingĩra Jubilee Party, just star 549 hash and join the party for the people. Na o rĩngĩ twĩna campaign ya Dr. Fred Okengo Matiang'i, nĩ aramũhoya kura yaku. We wĩta mũkenya, nĩ arenda kura yaku na gĩtĩo kĩingĩ mũno. Mũmũhe kura na tũmũ support. Nĩ tuonete track record yake, nĩ arĩ MP, minister for ICT, education, interior, na nĩ aramũhoya atuĩke president wanyu. Thank you. Nĩgetha aige country in order. Koguo tũmũhe kura ciake na tũmũ support, na nĩ ngatho. Okay. Rosemary, tũkĩhinga. Njuge nĩ thengio mũno nĩ opportunities iria heagwo gũkũ Kameme, na njuge ũndũ ũmwe, niĩ ndaiga nyumĩte Ruiru na njikaraga mwĩhoko, na njuge gĩtĩ kĩa women rep nĩ tũrakĩ redefine, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ mekwambĩrĩria gũteta atĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩeherio, nĩ kũmaanisha arĩa me hau maikarĩire nĩ maratũgũithia. Niĩ hoya andũ a Kiambu, ndĩnyihĩtie mũno atĩ mũngĩhe kamweke gaka, ngamũrũgamĩrĩra as Kiambu County Women Rep 2027, hena ũndũ ũgacenjia. Niĩ ndĩraigire ngũingĩra siasa ti ndĩ mũtumia, no ndĩ mũtongoria, tondũ one, andũ a Kiambu, especially anake aitũ, airĩtu aitũ, kwĩna thĩna mũno, aciari aitũ mena ruo mũno wa ciana ciao kwaga mawĩra. Thank you. Mau nĩ maũndũ marĩa tũkarĩrĩria. Asante sana. Ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na ngamwendithĩrio mũndũ happy new year 2026. Kĩrĩa mũndũ arotagĩra, Ngai amũhe igũrũ wa mothe ũgima mwega wa mwĩrĩ na thayũ wa ngoro, tondũ ũngĩkĩwaga no igua no nĩ ũkũhũga mũno. Nĩguo. Asanti sana, mwĩroreri. Hau no tũgũtirihĩra tabarĩra ya arahũka rĩkĩratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No tũtanatiriha, ngũririkanie mũcere, wenda kũrĩa mũcere hatirĩ ũngĩ, mũcere no wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice, mũcere ũkũrĩtio kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, ũgakũrio na gĩkĩro kĩa igũrũ, ũkaharĩrio na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, na ningĩ wĩ nduka-inĩ ciothe. Na waingĩra nduka o yothe ya Naivas, marĩ na maoba matiganĩte kana na mweke ũyũ. Mũcere wa ũruga na njĩra o yothe, gũcamũkia, gũkaranga, pilau, ũthandũkaga kamwe kamwe, ndũtuĩkaga ngima. Jamii Pure Pishori Rice nĩ mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Hau nĩho tũgũtigĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku kuma ũrĩa twambanĩrĩirie nawe thinacara cia rũcinĩ nginya rĩu irathiĩ kwĩhanda thaa 4. Mwathani akũrathime na agũtheremie. Tinda thayũ.